Rĩu rĩ ndĩhoya ndĩ mahoya ma thikũ 14 mũndũ ũgĩtwo Barũthi, tondũ naingũraga mũthenya ũcio ũngĩ wabuataga wa rũcinĩ. Nĩrĩo nathire nathiĩ nakoma, ngĩanjia kũigua gatagatĩ-inĩ kĩthũri ũkĩingũka. Ĩĩ, a kĩthũri na njire kũigua okay thĩ mũndũ ndakomaga ũguo na ngara, ũgakoma ũguo, ũgakoma ũũ rĩ ũguo ũngĩ. Rĩu nathire nathire, I mean, nikaenda kwa gitanda nikaomba maombi ya mwisho, niko maombi ya 14 days, nina shida kwa maombi mchana. Kwa hivyo nikaomba maombi ya usingizi. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ndeigĩrĩra immediately, na ũrĩa mũndũ aingaga nginya thitima akeigĩrĩra, na njirie kũigua kĩthũri gĩakwa gĩgĩka atĩa, gĩkĩingũka. Nĩrambia kũigua kĩthũri gĩkĩingũka a gatagatĩ-inĩ rĩ, ngĩanjia kũigua ta mũndũ ũraingũrwo, ta mũndũ ũraingũrwo kĩthũri. Immediately ngĩambia kũigua ta kwĩna kĩndũ kĩrenda kuma thĩinĩ wakwa. Na hau ũguo rĩ kĩthũri-inĩ rĩ, nĩo ndaiguire ngĩng'ang'ana kidogo, no ngĩcoka ngĩigua already immediately after kũng'ang'ana, ndirĩ na ũhoti wa kũng'ang'ana rĩngĩ, ngĩigua immediately kwĩna kĩndũ kĩauma thĩinĩ wakwa. Na hau nĩrĩo ndoyonire twatuĩka mũrĩithi erĩ. Ngĩona arĩ niĩ ũyũ wa mwĩrĩ ũyũ, ũyũ rĩu mwĩrĩ mwenyewe atĩ akomete haha, na niĩ mũrĩithi wa roho rĩ, no anyita na niĩ mũrĩithi wa roho rĩ akomete, ũyũ wa mũrĩithi wa roho nĩwe ũrona mũrĩithi ũyũ ũkomete wa mwĩrĩ. Ĩĩ, na ngĩanjia kuga atĩrĩrĩ, aya twatuĩka erĩ, niĩ ndĩrona nĩ niĩ ũyũ na kwĩna ũngĩ haha. Ĩĩ, na hau hau mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ngĩigua immediately maitho makwa meinga automatic. Ũndũ atarĩ niĩ ndei atĩ ti niĩ ndainga, nĩ mo meinga menyewe. Na meinga ngĩanjia kũigua na njia kwambata na igũrũ. Na ĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩanjia kũigua ngĩambata matũ makwa. Rĩrĩa ndacenjirie ngĩtuĩka kamwana ka mĩaka 7 rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndonire mũndũ ũgwĩtwo Barũthi, ndonire rumu ĩrĩa ndaingĩrire, tondũ nĩ kĩrumu kĩnene mũno, kĩhoro kĩnene mũno, kĩarĩ na kĩndũ gĩtagwo tũmandirica tũnini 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 ndĩrona. Rĩu atwara kana kanini kangĩenda kũmenya nĩkĩ karona na kũu ũguo rĩ, niĩ ndathire ndeng'ereire kamũrango kamwe, katirica kamwe, nake Jesu akĩanjia kũbuata. Rĩu nĩ ta mũndũ na mũrata wa mũndũ. Niĩ ngĩhingũra katirica kamwe. Barũthi kũhingũra ũguo, ndakorire moko ma andũ kuma haha, ma ũguo kuma haha, maingĩ mũno saidi ya Nairobi. Na Ngai Jesu akĩhotithia njũrie ciugo igĩrĩ peke yake. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na hii ni ya nani? Gatwara kijana kangĩũria, na hii ici nĩ ciaũ? Na hii ni ya nani? Jesu akĩnjokeria na lugha ya Kĩthweri, hii ni ya watu wa Mungu. Nikakimbia tena nikakuta kengine kutoka hapa kũthiĩ na gũkũ ũguo magũrũ. Na ũkĩrora magũrũ macio rĩ, nĩ maronekana nĩ magũrũ tũkuga me muoyo, ndũmĩre kiugo kĩu, magũrũ me muoyo. Ningĩ nao nĩ maingĩ o ta Nairobi ng'ima. So, mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana. Twĩ na Pastor Mũrĩithi wa Safina Glory Church na nowe CEO wa Safina TV thĩinĩ wa Kenya. Ũngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Ngo TV yaku nĩ ũkũmũkora kũu ũguo Safina TV. Na nĩ mũhunjia igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na ng'ano cia kũmakania. Ng'ano andũ makiraga makona mũndũ ũcio no anga arahenania, angĩ magakira makoiga ai ũngĩthiĩte mathaa 16 atĩ mũndũ ũcio no ngari tondũ no ngari kũrota arotaga. No maũndũ ta maya tiga mũndũ ũhotete kũ understand ũrĩa roho arutaga wĩra, ndahota ndehota gũkorwo akĩ understand ũrĩa kũrathiĩ. Na nĩkĩo tũkĩrĩ nake haha Pastor Mũrĩithi, ambe atũgeithie atwĩre oimĩte kũ, na acoke agĩtwĩre kuma hau ũrĩa gwagĩthire nĩgetha ekore atĩ nĩ atwarwo kũndũ kwĩna spare parts cia andũ, na ti gũkũ Kenya, nĩ na ti nja wa bũrũri, nĩ matu-inĩ. Na warning ĩrĩa aheirwo na assignment ĩrĩa aheirwo okeke atĩa nĩgetha andũ mahote gwĩtigĩra Ngai na mamenye atĩ ti itherũ Ngai ekuo. So karibu sana Pastor Mũrĩithi. Amen. Ndakena. Yes. Barũthi wa Thayũ. Nĩguo nĩguo. Njĩtagwo Apostle Mũrĩithi, ndungataga kanitha wa Safina Glory Church, tũrĩ kũrĩa Utawala. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũcemania rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Na njiarĩirwo Embu. Ehe. Kĩrĩtĩrĩ kana kũ? Njiarĩirwo Embu, andũ etagwo Nemburĩ. Tũkoragwo tũrĩ gatagatĩ ka Runyenjes na kũthiĩ Embu na Runyenjes. Ũguo kũrĩa kwanyu no nginya marĩtwa mothe magwete na rĩ? Ĩĩ. Kĩrĩtĩrĩ, Nemburĩ. Na mĩaru tũtwaragia atĩrĩrĩ. Ũhoro waku. Nakwĩra. Nĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ũguo nĩguo twaragia. Okay, so no waciarirwo kũu? Ngĩciarĩrwo kũu. So ndikwenda tũrore mũno ũhoro wĩgiĩ no ũhutie gĩthomo gĩaku na ihenya na ũrĩa ũgũka nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa testimony. Okay, okay. Gĩthomo tũtiathire mũno. Na aciari aitũ marĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na koguo ona kũmwe nĩ nambindire gwĩthomithia. Okay. Tondũ nĩ ndirikanaga nĩ standard 3 nĩ naingatirwo. Narĩkia kũingatwo nĩ ndathire nĩ nandĩkirwo kwa mũtumia ũmwe. Mũtumia ũcio akĩona kamwana kanini andĩkĩte kũrĩithia na ndayagwo na ite bob ciringi 90 mweri ũmwe. Nĩ ngĩririkana kwarĩ 1982. Nandĩkĩtwo ciringi 90. Rĩu mũtumia ũcio anyandĩkĩte nĩ akirire akĩũria tondũ ndĩririkana ciana ciake. Na nĩkĩo ũtathiaga thukuru. Ngĩmwĩra na ingatirwo nĩ uniform. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngwĩka ũndũ ũmwe, ũrĩthiaga thukuru, ũgoka, tũkendea na wĩra. No ũrĩa ngwĩka, ngũkũhe mbia, ũthiĩ ũtumithie uniform, ũcoke thukuru. Niĩ ngĩthiĩ ta gataũni ka gwitũ getagwo Karingarĩ, ngĩthiĩ ngĩũria cati nĩ mbia cigana, ngĩrwo nĩ 37. Na karongi gaka karĩ 37. Nĩ 1982. Na nayo kĩrĩa kathuruarĩ rĩ 27 bob. Ngĩthiĩ ngĩũka ngĩmwĩra, akĩnjĩra tirĩ thĩna, akĩhe mbeca ngĩcoka, ngĩthiĩ ngĩthimwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ thukuru. Alright. Rĩu ũguo nĩguo nambirie kũthiĩ thukuru maũndũ ta macio. Ũgĩthiĩ ũguo ũrĩkĩtie? Rĩu ngĩthiĩ ũguo ndĩkĩtie tondũ ona ndiarĩkirie. Tuge harĩa wakinyire we no warĩkirie we. Nĩ ndarĩkirie. No hau wakinyire nĩ kũrĩkia tũtue nĩho warĩkĩirie. Nĩ tuge ndarĩkirie. So nĩ warĩkia cukuru? Rĩu rĩ, okay, ndacokire ngĩthiĩ ũguo ngĩkinya na kũu standard 4, standard 5. Yothe no mathĩna tondũ baba itũ eho, no baba itũ nĩ mũrebi, maũndũ ta macio. Okay, barosi baba itũ kwĩna thĩna wagĩire. Baba itũ arĩ mũjeci. No rĩu abutwo wĩra, ndiũĩ kana nĩ kũbutwo kana nĩkĩ tondũ niĩ ndakorire atarĩ wĩra. Mũgũnda wa baba wao rĩ, baba wao mũkũrũ nĩwe wamũtunyire. Agĩtunya brother ciake tondũ nĩwe watigĩirwo nĩ athuri ya mwĩrĩga. Akagaĩra arĩa angĩ, akĩmatunya. Rĩu baba witũ akĩingatwo, akĩingata arĩa angĩ, ũguo. Rĩu baba witũ tondũ nĩ ahandĩte kahũa na nĩko ekĩrĩte mũthingi wa kũrera ciana ciake, atũrire anegenaga. Rĩu bandara ya gwĩciria kũgĩa meciria mangĩ ũrĩa angĩconga na mbere na mũtũrĩre, werĩ aingĩrire macohi-inĩ. Rĩu atũraga ainaga irĩ kĩna kĩna kĩ, akerwo nĩ mami witũ atĩrĩrĩ, ai rĩu rĩ kũna rĩ ũguo rĩ, ndũgĩcirie ũrĩa ciana igũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. We akagwetwo brother yake ũrĩa amwĩkire. Rĩu twakũrani twakũririe ũguo. Ĩtũ nĩ mũndũ anyua rĩ, onaga ũrĩa ekĩtwo. Ũrĩa ekĩtwo ũru. No ndamenya atĩrĩrĩ, mũtũrĩre nĩ ũrabatara gũthiĩ na mbere. Nĩ ũrabatara gũconga. Nĩ arabatara gwĩciria ũhoro wa ciana ici rĩngĩ. Rĩu rĩ ciana citũ na arĩa akũrũ na arĩa angĩ rĩu gũkĩthiĩ ũguo. No Ngai akĩrĩ o mwega tondũ nĩ ngĩtua kuma kũrora arĩa nyumĩte na Ngai na arĩa nginyĩte na Ngai. No njugire nĩ kwĩna kĩthomo ndahonoka, kwĩna kĩthomo Ngai ambundithirie. Gĩakĩrire nginyagia kĩa mabuku. Alright. Nĩ tondũ kũrĩ ona andũ aingĩ tũngĩrora ũngĩringithania na ũkona Ngai nĩ ekĩte 1 2 3. Yeah. So rĩu nĩ ũkuma gĩcagi ũke Nairobi kana ũgũikara o gĩcagi na ta jeci, wambĩrĩrie kũnyua mathigara, kumĩra kambĩ. Rĩu barũthi rĩ, mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ ndaimire after rĩu mathomo maga, nĩ kĩra ndonire thukuru nĩ waga, nambire kũrekereria njuĩrĩ. Ici rasta. Ngĩrekereria No ũkona tũbica tũu? Ndingĩkorwo natuo. Ona mbia ciakwa, my brother ndauma gĩcagi nĩ maciganire sister ciakwa. Ona mbica rĩrĩ rĩrĩa tũigaga mbica ũgaikara ũkaigua nĩ yaki ũkũona nayo na ti yaku. Na ti yaku. Rĩu kwanja nĩrabanikiwe nĩrathiĩ nĩrona ĩmwe ya 1992. Ĩyo nĩyo rĩu okay, nĩ ngũkũnengera thimũ-inĩ, nĩ ngũgũtũmĩra thimũ-inĩ. Ĩyo nĩyo nĩ ndatũmĩirwo nĩ Kamais Kamanis. Ndio ndiarĩ na njuĩrĩ. Na tu nĩ ndenjete tondũ nenjire 89. Nona rĩu ndaikarire na njuĩrĩ kĩbindi-inĩ kĩa almost mĩaka 7 mĩaka 6 na ciakinyaga gũkũ. Na ĩndĩ ĩyo ndianyuaga bangi, ndianyuaga thigara, ndiarĩaga mĩraa. Wanyuaga Jesu ũyũ witũ. Ana ndiahonokete. Aya, warĩ o mũtu hivi uko tu hapo. Ndũrĩ sure wĩ mwena ũrĩkũ. Ndirĩ mwena ona ndiũĩ nĩ atĩa. Rĩu na ngĩtũra mũno tondũ narĩ kamwana o kanini kiasi, ngĩtũra nyandĩkĩtwo mawĩra ma mĩgũnda nĩ atumia. Kũngĩ manyimaga irio, kũngĩ ũkayo kĩtheri kĩa njana, maũndũ ta macio. Aya, rĩu nĩo nacokire ngĩambĩrĩria kuma gũthiĩ na mataũni. Ngĩthiĩ Meru ngĩiga biacara. Ngiuma Meru ngĩthiĩ Nyĩrĩ. Ngĩandĩkwo wĩra wa mũgũnda kũu, ngĩcoka ngĩandĩkwo ũtĩri, ngiuma hau nĩ niĩ ũcio, ngĩcoka ngĩũka haha Nairobi tondũ haha Nairobi rita rĩa mbere nokire 1992. Noka haha 92 ngĩrutanga wĩra mĩaka 2, ngĩcoka ngĩthiĩ na Meru. Nauma Meru, nĩyo nacokire nauma Meru ngĩthiĩ na Naikuru. Rĩu kũrĩa nathire kũhonokera 1996. Rĩu mũtũrĩre wakwa niĩ nyendaga kwaria mũno mũtũrĩre wa kuma ndahonoka. 1996. Na nĩguo ũkorwo wĩ mũtũrĩre ũrĩa mwega wa Mũkristiano. Tondũ hau nĩho nagĩire ũtheri na ngĩona mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa mangĩ wekagĩra nduma-inĩ? Maũndũ mangĩ nekaga nduma-inĩ 1995 na ngiuma Meru ndarutaga wĩra wa marimari. Nĩ ndathũkũmire Meru tondũ ndathũkũmire kĩbindi kĩa mĩeri 6, mwaka ũmwe kĩndũ mwaka gũka nginya mĩaka mweri 6 na ngĩkorwo ndĩ na biacara yarĩ nene mũno ya marimari na nĩyo yandwarire na Naikuru. So Naikuru gũikara ihinda inene kana? Naikuru ndaikarire tondũ Naikuru naikarire naingĩrire 95 December kuma no 96 December-inĩ irauga atĩa no naingĩrire 95 naingĩra 95 ngĩhonoka 96. Na ndaingĩrĩte kũu kũthiĩ kũruta wĩra wa nduka. No ngĩanjia kwendia mũtumba. Kũgũraga iratũ, ngoka ngaita na mbĩrũ. Iria ingĩ ikahe baida, iria ingĩ ikaga kũhe. Okay, na ngĩingĩra Naikuru rĩ, narĩ na ngiri almost 100 rĩa kĩndũ. Noru ciothe igoka ithiĩte ithirĩte ithirĩte. Ngwĩciria mwathani nĩ arĩ na bata naniĩ. Gĩũka ithirĩte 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 nginya 96 ĩgĩkinya rĩ, ndiarĩ onakĩ. Rĩu nĩrĩo hau kũthiĩ kwetha kĩbarũa mũndũ ũgĩtwo Barothi. Ndĩro nambire kũthianagia na brother mũhonoku akahe ũhoro wa kũhonoka maũndũ maingĩ mũno. Na niĩ ngamwĩra no ndĩrĩhonoka ndũkamake. Ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo. Kũmuonithia kũhonoka nĩ process. Ngamwĩra kũhonoka ambie ũtigane na kũhonoka. Nĩ ndĩrĩhonoka hĩndĩ ĩngĩ. Barothi twakinyire hĩndĩ mũthenya ũmwe. Angĩkorwo nĩ ahunjĩirie mũno maũndũ maingĩ na niĩ ndarĩ mũndũ wa kwĩna maũndũ nanyitĩrĩire matatũ. Ũhoro wa kũhonoka ngĩe na mũciĩ. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ ngaikania atĩa tondũ nĩ ndahonoka. Akĩamba akĩnjĩra tondũ wa kũhonoka ũkagĩa mũirĩtu mwega mũno wa kanitha. Aya ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ ahotaga kũhonoka atĩa rĩu na atũre atĩa ahonokete ũrĩa nyonaga andũ angĩ mũndũ ũcio atũraga na kathuti rĩu atĩ we nĩ ahonokire. Atĩ ndangĩrumana na ndangĩcokeria mũndũ ũrĩa ũru ũguo maũndũ ta macio. Akĩnjĩra mau mothe rĩ Roho Mũtheru nĩ ateithagia mũndũ gũtũria. Rĩu ngĩmũria ciũria ithatũ akĩnjokeria na hanja yatũmire ndue matua. So nĩ wahonoka? Ngĩtua matua. Akĩnjĩra tũthiĩ mũthenya ũmwe. Okay, koja kidogo. Kabla nginyĩte kũhonoka rĩ na mũratho ũyũ nĩ anjokeria ciũria iria ndamũririe rĩ kwĩna kĩndũ kĩmwe ndirikanaga. Mũthenya ũmwe nyumĩte injacĩrĩria kũthiĩ kwetha wĩra tondũ twathiaga kwetha wĩra nake tũgacoka nake rĩ. Mũthenya ũmwe ngĩkorwo nauma injacĩrĩria ndĩ nyiki kwetha wĩra na nĩ ndaga nĩ thaa 11. Ngĩkinya andũ ĩtagwo atĩa road ĩtagwo atĩa njĩra ya kũthiĩ na Eldoret Naikuru. Tondũ nakoragwo na kũrĩa chini na kũrĩa checkpoint na kũu ũguo. Ngĩkinya ngĩkuĩrĩria handũ arĩ na mbathi ciahĩtũkaga ikĩthiĩ na Eldoret iria ciĩtagwo Eldoret Express. Nĩrenda kwaria ruo rwa kwanjia honokio wakwa ũrĩa wanjirie. Ngai rĩu kwenda hono kũnjĩta mwena wake honoke. Nyumĩte industrial area thiĩte gũkĩra barabara rĩ. Karibu nginye ta ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcross njĩra mũndũ ũgwĩtwo Barothi rĩ. Ndeguire ta thauti ya njarĩria. Ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ. Ĩndĩ brother aunjĩirie akaunjĩria nginyagia akehinga atĩ honoke tondũ nĩonire no honoke. No nĩ ũretigĩra. Ĩĩ na ndirenda kũhonoka. Na nĩ brother mwega mũno. Nĩ ndaiguire thauti ya njĩra. Ndaiguire thauti ya njũria atĩrĩrĩ. Unajua ukikufa unaweza kwenda wapi? Ah! Nĩ nathiaga gũkĩra barabara-inĩ. Ngĩcoka thutha kũndũ kũnene mũno mũthenya nĩ ndirikanaga ũndũ ũcio. Ngĩcoka thutha kũndũ kũnene mũno tondũ ndonire ta kwĩna mũbango wa gũkua. Ngiuga atĩrĩrĩ. Ndĩraigua thauti na nĩ brother ũtarĩ mwonoku. Hai, thauti ĩyo ndaigua rĩ. Ũrenda kũnjĩra ni mũndũ kweli? Na ni kwa nini nisikie hiyo sauti? Na ni kwa nini nisikie hivyo? Ah, nithe ndiũrire nacoka thutha. Ngĩcoka ngĩĩra atĩrĩ, ah, ĩyo nĩ thauti yakwa ũcio nĩ ngoma. Ngĩkuĩrĩria barabara-inĩ. Ngĩrora ngĩona mwena wa Kusoto, mwena wa Orĩo, gũtirĩ express ya Eldoret, gũtirĩ ngari ĩrahĩtũka, ngĩ cross. Na cross ngĩra noka mwena ũyũ ũngĩ rĩ. Ngiuga ah, ũcio nĩ ngoma ũkũnjaragĩria. Ngĩhĩtũka, ngĩthiĩ. Ngĩthiĩ mũciĩ. Rĩu no ndĩreciria ũtukũ, no ndĩreciria nginya hwaĩ-inĩ. Thauti ĩyo rĩ, njiguire rĩ, hata kiuma mũndũ wau ũnjarĩrie kiugo kĩu. Na tena kama ni mtu anaongea, anaweza kuniulizaje ati kama nilikufa naweza kwenda wapi? Na mũtũrĩre nĩ waku. Ah, ngĩikia guoko. Ĩndĩ rĩu nĩndakoretwo nĩndarĩte mĩra na kũu thutha-inĩ tondũ nĩndaingĩrire mũtũrĩre-inĩ wa kawaida, nĩndarĩaga nginyagia nĩndanyuĩte bangi. No rĩu ndakoretwo ndatiga, nĩndarĩaga mĩra, no rĩu ndĩo ndiakĩrĩte mĩra na ndiarĩ na mbeca cia kũrĩa mĩra. Rĩu rĩ ngĩrigwo thauti ĩyo yoka nĩ ĩrĩkũ, niĩ ngĩthiĩ. Ngĩikara thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, tũgĩkorwo no tũronana na brother ũrĩa no arahunjĩria. Ningĩ thauti ĩkĩngora rĩngĩ Barothi, ngomete ũtukũ. Ngĩigua na after gũkoma ndeigĩrĩra ũguo na ndahoria thitima rĩ, ngĩigua thauti yanjũria atĩrĩrĩ, o ta ĩrĩa, unajua mtu akikufa anaendaga wapi? Wa, ngĩũkĩra ihenya. Ngĩũkĩra ihenya we. Na ngĩakia thitima nĩ Naikuru. Ngĩrigwo na rĩu ũguo nĩ atĩa? Na ngĩĩtigĩra mũno. Ngĩkira, ah, ngĩĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thauti ya ngoma. Nĩ yarĩkĩrĩria kuga nĩ ngoma ni. Na no menya nĩ mwathani ũrakĩnjĩta. Ngĩkoma. Rĩrĩa nakomire rĩ, ngĩũkĩra kĩroko. Ngĩũria, ngĩanjia kwĩraga atĩrĩ ndĩ nyiki. Na niĩ nĩ ndĩrehonoka. Ĩĩ, nĩ ndĩrĩkinya handũ njĩke atĩa? Honoke. Ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũguo, ah, ngĩkira naguo. Na brother ũcio tũgĩcemania nake ngĩmwĩra ona ndĩraiguire thauti. Akĩnjĩra ũngĩona ũguo ndugu mũrĩithi rĩ, Ngai nĩ aragwĩta. Ngĩmũria Ngai etaga mũndũ ũguo na thauti ĩyo ya gwĩtigĩrwo ũguo. Akĩnjĩra Ngai nĩ aragwĩta tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ ũcio ti ngoma ũrakwarĩria tondũ ngoma ndangĩkwarĩria ũhonoke. Ngoma ndangĩkwarĩria kũrĩa ũkathiĩ, tondũ ngoma endaga ũthiĩ, angĩenda ũthiĩ kũu. Koguo ũcio nĩ Ngai ũreka atĩa? Ũragwĩta. Rĩu akĩthiĩ na mbere ahunjĩirie, nĩrĩo okire akĩnjarĩria mũthenya ũmwe warĩ wa Tuesday. Na ngĩmwĩra ũmũthĩ tondũ nĩguo mũthenya wanyu wa kũthiĩ ũcirika rĩ, tũkũthiĩ nawe. Rĩu rĩrĩa ndathire ũcirika, ngĩkora nake ũrĩa warũgamĩrĩire ũcirika mwena ũcio arĩ brother, warĩ mũnini wa pastor, ũrĩa wacokire gũtuĩka pastor witũ. Nake Ngai amwĩrire einge thikũ ithatũ, na thutha einge thikũ ithatũ, na ndamwĩrire nĩkĩ einge thikũ ithatũ kabu. Rĩrĩa ndakinyire rĩ, na ngĩingĩra ngĩkorwo ũcirika wĩna andũ ta 20 rĩ, niĩ ngĩikara thĩ, na ikara thĩ rĩ, ũgĩtuĩka kwĩna mũgeni ũkire. Aya, na akĩrũgamia agĩtũgeithie. Yarĩkia mũcemanio kũhunjia. Ngĩrũgama. Nĩndahota kũrũgama nĩ guoya. We. Koya. Ngĩrũgama. Ndarũgama rĩ, ngĩnjũria brother wĩtagwo atĩa? Ngĩmwĩra njĩtagwo Mũrĩithi. Okay, okay. Na tondũ rĩu we wĩ mwonoku? Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mwonoku. No wende kuonoka? Ngĩmwĩra thikũ ĩngĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ, no nyende wĩtĩkie ũmenye atĩrĩrĩ, mũthenya wa kuonoka rĩ, nĩ rĩrĩa mũndũ araigua kiugo kĩ kĩau? Kĩa Ngai. Na ningĩ okorwo nĩ ũcemanĩtie na mũndũ ũngĩ, mũgũkĩte nau, tũgũkĩte na Cyrus. Okay. Akĩhunjĩria ndagĩka ta 10. Akĩnjĩra ũhoro wa kuonoka. Niĩ ngĩigua ũrĩa aranjũria rĩ, na ngĩririkanio, ngĩigua thĩinĩ wakwa meciria makwa ndaririkanio Ũrĩa ngoretwo ngĩbuatwo nĩ thauti ĩranjĩra nĩ ngĩkua nĩ ngĩthiĩ kũ. Nake akĩhutia akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkua atarĩ thĩinĩ wa Jesu athiaga kwa ngoma. No mũndũ angĩtĩkĩra gũkiri Jesu thĩinĩ wa ngoro yake, mũndũ ũcio athiaga kwa Ngai. Rĩu anjĩrire ũguo rĩ, akĩnyitithanĩria na ciugo iria ndĩraiguĩte atĩ ũngĩkua ũngĩthiĩ kũ. Ngĩmwĩra basi oera. Nĩwĩtĩkĩra kũhonoka? Ngĩmwĩra ĩ. Magĩkena ĩkanitha-inĩ, ũcirika-inĩ. Ona araika ũrĩa ci makenire atĩa? Igũrũ. Makenaga mũno. Nĩguo maandĩko maugĩte nĩ ma barũthi. Nĩ akĩhoera na ngĩhonoka. Rĩu ahoera ndahonoka rĩ, akĩnjiguithia ũrĩa tũrĩthiaga kanitha-inĩ, akĩrwo Cyrus, ũyũ tondũ we nĩwe pastor wa brother ũyũ, ũmũpaste kuma thaa ici, kĩ na kĩ. Ngĩtwarwo kanitha-inĩ Sunday, ningĩ ngĩrwo ndute wĩira, ngĩruta wĩira ujasiri mũno, nĩ tondũ ndahoerwo ndaikarire thikũ ithatũ ngĩtuĩka ta mũndũ mũritu. Tondũ thikũ ithatũ nĩndakoretwo neanĩte, thikũ ithatũ nĩndakoretwo na neanĩte CD cia Lucky Dube na arĩa angĩ. Ũica. Warĩ mũcirika wa Lucky Dube? Icio ndingĩakomire ndaiguĩte nyĩmbo icio. Nĩ ici cia kũthuthĩra. Aya na Lucky na wale wengine nyĩmbo cia Kĩunya, Kĩkunya, ĩtagwo atĩa? Sami Muraya. Sami Muraya. Mama Kiwinya. Mama Kiwinya icio ciothe ciarĩ nyĩmbo ciakwa. No nĩ ndendete mũndũ ũmwe mũini wa nyĩmbo cia Ngai wetagwo Mwaura. Joseph Mwaura. Ũrĩa wainĩte mũthĩni wa Ngai. Ũcio rĩ, ũcio githĩ tiwe wainĩire rwĩmbo mena mũtumia makĩbicana nyũmba. Rwĩmbo keho we mũtumia acokagia. One ũcio. Ngorire ndĩ toro na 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 na. One one. Rwĩmbo rũu rĩu na athuri tũrĩ a Ngai tũtũire na ici nyũmba. Akorwo tũtũraga nawe. Nona nĩguo ũrathumbũra. Rĩu ĩ, rĩu rwĩmbo rũu rwa Joseph Mwaura rĩ, nĩ ndarwendete mũno auma mũthĩni wa Ngai, agacoka akayana story rwĩmbo yarĩ CD ĩndĩ ĩyo. Yarĩ CD. Yarĩ njega mũno. Nĩ yarĩ na rwĩmbo rũrĩa rwa gũthiĩ mũrĩmo. Ngwĩciria nĩyo yarĩ naruo. Nĩyo yarĩ naruo kweli. Most likely nĩyo. Rĩu mũini ũcio nĩ rwĩmbo rwake nĩ ndarwendete mũno. Rĩu na rwĩmbo rũngĩ rwa ndakoretwo ndagũra nyĩmbo ciake nyingĩ. Kalishi ũrĩa wacokire Newton. Ũrĩa wainaga rĩu wake na Kĩembu. Nona. Good. Ũcio nake. Ũrĩa wa Koki. Ũcio nĩacokire agĩtuĩka mũmbunge wa Embu. So and so na Rĩu rĩ nyĩmbo icio ciothe nacioire ciothe. Brother ũngĩ twarĩaga mĩra nake. Ngĩmwĩtĩra gwakwa nyũmba. Yani kuma thikũ ici ithatũ nginyagia mũthenya wa Sunday. Niĩ nĩ ndatuĩte matua rĩu ma kũhonoka wega. Ndonaga rĩu kũina nyĩmbo icio rĩ, rĩu nĩ ndenda rwĩmbo rwa Ngai. Ngĩtĩra kande ngĩmũnengera kĩethi wiki ici. Twana ona ingĩ. Ũkatũhe CD. Ndakwe kwanja free, ti atĩ kũmwenderia free. Ngĩtigana nyĩmbo igĩrĩ cia Joseph Mwaura na rwĩmbo rũngĩ rwarĩ rwa Ngai rwa kĩthũngũ. Rũngĩ na ndingĩrũririkana rwarĩ. Rĩu niĩ mũndũ wa Ngai kumanagia na hau mbere-inĩ ndetagwo Mũrathi. Ana ũngĩtũma kĩndũ thimũ-inĩ yakwa kĩbandĩ gĩakwa kĩaragia Bernard Mũrathi Ireri. Wanyita? Aya, ngĩhonoka rĩ na mũthenya ũcio rĩ nderire brother ũcio wahoeire njĩtagwo Mũrathi tũgĩkinya service. Twakinya service rĩ, Mũrathi ithe ti mũndũ ũra prophesy. Prophesy. Na mũrĩithi kũthenwa nĩ kĩrĩa. Reke njarie hau ndagĩka igĩrĩ sekondi 30. Rĩtwa rĩakwa Mũrathi na mũrĩithi, niĩ ndaciarwo baba witũ na mami witũ nĩ mambicanie nĩ rĩtwa rĩu. Tondũ rĩtwa Mũrathi netirwo baba witũ mũkũrũ ũrĩa watunyire baba witũ mũgũnda. Rĩu rĩrĩa baba witũ akorire atĩ njetirwo Mũrathi, augire ndingĩtwo Mũrathi. Tondũ Mũrathi ũyũ nĩwe watunyire kĩ mũgũnda na agĩtũma ciana ciakwa ithĩnĩke. Ngwĩta mwana ũyũ mũrĩithi. Rĩu mũrĩithi rĩ nĩ rĩaũ? Nĩ baba witũ. Baba witũ, guthona baba mũrĩ tuoyaga mũndũ rĩtwa. Baba witũ rĩ, na akinya augire niĩ ngwĩtwo ũ mũrĩithi. We natũrire anjĩtĩte mũrĩithi. Atũrire anjĩtĩte mũrĩithi tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Baba witũ rĩ, mũkũrũ rĩ, nĩ amũtunyire mũgũnda. Rĩu rĩrĩa nathire kanitha-inĩ rĩ, pastor akĩnjũria Sunday service, wĩtagwo atĩa? Ngĩmwĩra njĩtagwo Mũrathi no baba witũ augire niĩ njĩtagwo Mũrĩithi nĩ tondũ ndendaga njĩtwo ũũ. Pastor akiuga atĩrĩrĩ, akĩndedicate rĩtwa rĩu akiuga atĩrĩrĩ, koguo we wĩtagwo Mũrĩithi. Rĩu Mũrĩithi kuma Naikuru niĩ njũĩkaine Mũrĩithi na nginyagia ũtungata wakwa wothe ni apostle Mũrĩithi. Mũrathi ndaiguire ruo na niĩ rĩ ti rĩega no rĩu mamu witũ atũrire anjĩtĩte ũ Mũrathi tondũ nĩwamenya mamu wa mũndũ nĩwe ũtũmaga rĩtwa rĩnyite area tondũ nĩwe ũgwĩtaga rĩtwa rĩaku. Rĩu ũguo nĩguo ndekire atĩ. So hĩ nĩ wahonoka. Nĩ ndahonoka. Mũndũ ahonoka nĩ gũkĩrĩ magerio maingĩ, nĩ gũkĩrĩ Ngai mũingĩ. Nĩ ugaga ciothe nĩ ibalancaga. We no ũgũchoose mwena ũrĩa ũkwenda. Ũkwenda tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo magerio mokaga. Nĩguo wona kairĩtu kega, nĩguo wona njohi ta ĩragĩire cama woima kuo. Nĩwona? Nĩguo wonaga atĩ kwĩna bash mũthenya wa kanitha. Kagaria kũwĩ. So mũgũka gũcemanĩria na Ngai ha kĩũndũ-inĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Aya, rĩu ndahonoka, okay, ndahonoka rĩ, nĩ ndatũrire kanitha-inĩ, ngĩingĩra Bible study ĩrĩa ya kũruta new believer mĩeri 6. Gwitũ nĩ kwarĩ na kĩrathi kĩu kĩa mĩeri 6. Na ndahonoka nĩ twarutirwo maũndũ maingĩ mũno. Ũhoro mũndũ ahonoka nĩ abatiĩ gũcenjia nginya mĩkĩrĩre, mũndũ ahonoka nĩ abatiĩ gũcenjia kwaria, mũndũ ahonoka nĩ abatiĩ gũcenjia nginyagia arata arĩa ararĩ nao, maũndũ ta macio. Rĩu niĩ nĩ ndetĩkĩrire, njuge kiugo atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩrire gũcenjia mau mothe. Na rĩrĩa netĩkĩrire gũcenjia rĩ, ngĩtua arata akwa nĩ arĩa ahonoku, ngĩcenjia nginya mĩkĩrĩre maũndũ ta macio na mĩarĩrie kĩndũ ta kĩu. Aya, na tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno, wambe ũtige icera nĩ andũ arĩa mataratwarana na Ngai. One nĩguo ũhote kũhonoka, nĩguo ũhote gũtũria Ngai, wambe ũtigane na icera rĩa andũ arĩa matoĩ Ngai. Ĩ arata arĩa mararĩ a mbere, tũkĩrutwo ũguo na ngĩtĩkĩra na ngĩtua arata akwa aingĩ nĩ arĩa ahonoku. No rĩu Barũthi baada ya gwĩka ũguo ĩ, rĩu nĩ ndaikarire kwa Ngai na ngĩanjia kũmtuĩka mũndũ ambaye ũrahoya. Na nduge kiugo kĩmwe atĩ niĩ ndĩ Naikuru kwĩna mwaka mĩaka 3 ndahoire, ndahoyaga Tuesday, Wednesday, Thursday, maybe calf, ngahoya Wednesday, Thursday, Friday, maybe na maĩ, na ngĩoya mĩaka 3. Na rĩrĩa ndĩrahoya mahoya macio ngakorwo maybe nĩ mahoya ma 21 days kana mahoya ma wiki 2. Yani nĩ ndethire Ngai kwa njĩra nene nduge ũguo, tondũ nĩ ndarĩire thĩna mũingĩ mũno ũrĩa watũmire njethe Ngai ĩta brother. Ona ndiũĩ kana nĩ ngatuĩka pastor kana nĩ ngatuĩka mũhunjia kana ona nĩ ngahota kũnyita Bibilia, no ũma nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Barũthi kũingĩrwo nyũmba rĩ, niĩ nĩ njũĩ na kũikĩrio indo nja. Ona rĩmwe ciaikarire nja wiki 2 nĩ citete. Nĩ naciteire wiki 2. Ona kwĩna hĩndĩ ndirikanaga ndendaga kwĩyũraga tondũ wa thĩna, tondũ nyingatirwo nyũmba, njethire wĩra nĩ wagire kĩna kĩ kĩbindi kĩu nĩ kĩathire almost mĩaka ta 7 kana 6. Na kĩbindi-inĩ kĩu rĩ, nĩkĩo Ngai okire ĩndĩ ĩmwe. Okay, kwĩna cioneki cia kanitha, nyonirie kanitha, akĩnyonia ministry, akĩnyonia ũrĩa ngakorwo. Niĩ by the way Ngai anjĩrĩire ona Ikuru atĩ nĩ ndonirio kanitha atĩ nĩ ngatuĩka bishop mũnene mũno, ũgakorwo na mapasta maingĩ mũno, maũndũ ta macio. No rĩu ĩno nĩronio ũguo rĩ, ndarĩte kanitha nĩ kũingĩrwo nyũmba na gũikara na kwaga nguo. We ona kwĩna mũndũ waete kĩratũ kĩa mũtumia. Nĩwona iratũ iria ikoragwo thĩ cina ngothi nene kidogo. Kwĩna mũndũ okire akĩnyona akĩnjĩra brother reke ngũteithie na kĩratũ gĩkĩ tondũ no gĩkorwo kĩa maana kidogo gwaku, tondũ ũragathiaga na magũrũ na ndikagĩra slippers. No Ngai nĩ acokire agĩũka. Rĩu nĩ Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Barũthi rĩ, nĩguo tume kũrĩa kũraihu rĩ, niĩ ndatũrire ndungatĩire Ngai kwa njĩra nene, ngĩtuĩka mũnene wa youth, ngĩtuĩka intercessor, maũndũ ta macio. No rĩu ĩndĩ ĩmwe ndĩ mahoya ma thikũ 14, na hau nĩ njugaga mũno kaingĩ ngauga ti mũndũ wendaga gũtwarwo matu-inĩ, nĩ Ngai wendaga gũtwara mũndũ matu-inĩ. Rĩu nĩ thikũ ĩndĩ ĩmwe nĩ ndandikĩrĩire mahoya ma thikũ 14 kwĩhoera. Ĩtho nakoretwo hoyaga hĩndĩ ciothe. Niĩ ona tondũ wa kwaga irio natũraga ta ndĩ mahoya. Ona nũngĩaire irio ngwĩre atĩrĩrĩ, ambe ũtige kwamba kũhe. Ona ndikuga ndĩ mahoya tondũ twakanĩtio kugaga. Nambe nĩ tafakari. Menye kana ndĩ mahoya. Rĩu ngaririkana ngona by the way ndĩrarĩkirie mahoya ira, koguo rĩ ũmũthĩ ndirĩ mahoya. Rĩu ũkanjũria kĩrĩa ũkanjũria atĩrĩrĩ no ngwĩkĩre tũirio tũnini ngakwĩra ĩ no wĩkĩre. That means tondũ rĩu nyambire gũkwĩra wambe ũtige na wambe ũtige na mbe ndĩcirie kana ndĩ mahoya. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ndĩ mahoya ma thikũ 14 nĩrĩo nathire ĩndĩ ĩmwe ngĩkoma na nakoma ngĩambia testimony yakwa. Nĩ mahoya ma thikũ 14 thikũ ya mbere ya 10 ya 13 mũthenya wa thikũ 14 rĩ nathire kwĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ. Ndaigĩrĩra after mahoya. Mahoya rĩu nĩ ũmũthĩ na nĩ wega andũ mone ũrĩa mahoya mangĩgwĩkĩra one. Kũhoya ti ndumaga ũtheri. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũhoyaga ti mũthĩni. Mũndũ wothe ũhoyaga ti mũritũ. Mũndũ wothe ũhoyaga ena ũhoti wa maũndũ mothe ũrĩa ũngĩbatara gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo mũndũ wothe ũhoyaga ndĩmwĩraga ena ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe. Rĩu rĩ ndĩhoya ndĩ mahoya ma thikũ 14 mũndũ ũgwĩtwo Barũthi tondũ nahingũraga mũthenya ũcio ũngĩ wabuataga wa rũcinĩ. Nĩrĩo nathire nathiĩ nakoma ngĩanjia kwĩgua gatagatĩ-inĩ kĩthũri ũkĩhingũka. Kĩthũri na njire kwĩgua okay thĩ mũndũ ndakomaga ũguo na ngara ũgakoma ũguo ũgakoma ũũ rĩ ũguo ũngĩ. Rĩu nathire I mean nikaenda kwa gitanda nikaomba maombi ya mwisho, niko maombi ya 14 days, nina kwa maombi mchana. Kwa hivyo nikaomba maombi ya usingizi. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ndeigĩrĩra immediately na ũrĩa mũndũ aingaga nginya thitima akeigĩrĩra na njirie kwĩgua kĩthũri gĩakwa gĩgĩka atĩa gĩkĩhingũka. Nĩrambia kuga kĩthũri gĩkĩhingũka gatagatĩ-inĩ rĩ ngĩanjia kwĩgua ta mũndũ ũrahingũrwo ta mũndũ ũrahingũrwo kĩthũri. Immediately ngĩambia kwĩgua ta kwĩna kĩndũ kĩrenda kuma thĩinĩ wakwa. Na hau ũguo rĩ kĩthũri-inĩ rĩ nĩo ndaiguire ngĩng'ang'ana kidogo no ngĩcoka ngĩigua already immediately after kũng'ang'ana ndirĩ na ũhoti wa kũng'ang'ana rĩngĩ ngĩigua immediately kwĩna kĩndũ kĩauma thĩinĩ wakwa. Na hau nĩrĩo ndoyonire twatuĩka mũrĩithi erĩ. Ngĩona arĩ niĩ ũyũ wa mwĩrĩ ũyũ rĩu mwĩrĩ mwenyewe atĩ akomete haha na niĩ mũrĩithi wa roho rĩ no anyita na niĩ mũrĩithi wa roho rĩ akomete ũyũ wa mũrĩithi wa roho nĩ ũrona mũrĩithi ũyũ ũkomete wa mwĩrĩ. Na ngĩanjia kuga atĩrĩrĩ aya twatuĩka erĩ niĩ ndĩrona nĩ niĩ ũyũ na kwĩna ũngĩ haha. Na hau hau mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ngĩigua immediately maitho makwa meinga automatic. Ũndũ atarĩ niĩ ndei atĩ ti niĩ ndainga nĩ mo meinga menyewe. Na meinga ngĩanjia kwĩgua na njia kwambata na igũrũ. Na ĩndĩ ĩyo rĩ ngĩanjia kwĩgua ngĩambata matũ makwa ũheho heho kana tuge rĩrĩ rũhuho very good rũhuho ngĩambata na igũrũ. Niĩ ngĩigua nambata na akinya handũ na ndaigua ta ũrĩa mũndũ akoragwo nĩ akinya handũ nĩ ta kĩndũ weterera kĩndũ sekondi cigana ũna nwanyita i ngĩigua ta ndakinya handũ na ngĩigua ndirona maitho menyewe no nĩ ndĩraigua ta thĩinĩ wakwa ndĩraigua ta handũ eingĩte mahali ambapo panejifunga. Ngĩigua ta haingũka alafu na ndĩigua ta ndaingĩra thĩinĩ ũrĩa mũndũ angĩigua nĩ waingĩra handũ alafu after kũingĩra rĩ nĩ wanjia kwambata rĩngĩ. Rĩu ndĩ hau ningĩ ngĩigua thauti ya rũhuho ya mbere nĩ yongerereka ĩno ya kerĩ nĩ yongerereka. Ngĩigua ningĩ nyambatĩte ngĩigua ningĩ ta nakinya handũ ta harĩa ha mbere ningĩ ngĩigua ningĩ ta haingũka alafu ningĩ naingĩra. Rĩu hau Barũthi ndaingĩra nĩrĩo ndeyonire nĩ ta mũndũ warũgama ndarũgama na ndarũgama rĩu nĩ mbingu ya gatatũ tondũ ya mbere thire ya kerĩ rĩu ndarũgama rĩu ya gatatũ. Ndarũgama rĩ ngĩona ndakinya magũrũ ngĩkinya ndona ndakinya magũrũ ndionire ndĩ na nguo tondũ ndiagĩirwo ũhoti wa kũrora kana nĩ na nguo kana ndirĩ na nguo kaba kwaria ũma. Aya rĩu ndĩ hau ũguo mũndũ ũgwĩtwo Barũthi rĩ nĩrĩo nderoreire kũrĩa mbere. Ndarora kũrĩa mbere ngĩona thingo thaka mũno kũndũ kũthaka mũno na kwĩna mĩrango ĩrĩ. Arabu kuma nginyagia hau rĩ nĩ kũndũ kũraihu nĩ ta kuma kĩndũ kilomita 1 kana 2. Koguo maitho makwa marona kũndũ kũthaka mũno. Rĩu matu-inĩ ama Jerusalem njerũ. Aya niĩ ndĩrĩ haha ũguo nũgamĩte o mwena ũyũ barothi rĩ ngĩrora haha mbere yakwa ngĩona ta kwĩna mũkaro mũnene mũno mũkaro na ũrigicĩirie matu-inĩ. Kũrĩa maitho marona ũrigicĩirie matu-inĩ ũguo mathiĩte ũguo. Aya nĩrĩo hau ũguo barothi rĩ o hau ngĩrora rĩ ngĩrora ngĩona mũkaro ũyũ ndĩrarora igũrũ rĩaguo kwĩna nĩ ta nduma tondũ narora wega ũguo maitho maikara andũ amwe marora ũguo ndĩrona maitho magĩcukuma nduma. Ĩ nĩguo nyone thĩ. Aya ndarora mwena ũyũ ngona o ũguo raundi. No rĩu ndĩrĩ hau ũguo mũndũ ũgĩtwo barothi ndaiguire matũ makwa mwena wa ũrĩo. Ngĩanjia kũigua kwanjia inegene. Ngĩroria maitho makwa. Kũroria maitho makwa makĩanjia gũcukuma nduma tondũ ndĩrarora ti kũrĩa nĩ kũndũ thĩ. Ĩ kũrĩa gũkũ nĩrona rĩrĩ mũkaro ũyũ. Ngĩambia kũrora kũndũ kũrathiĩ maitho makwa marathiĩ macukumĩte nduma macukumĩte nduma macukumĩte nduma. Ngĩkinya immediately ngĩona kũndũ nduma yathira. Ngĩanjia kuona maitho makwa rĩu kũndũ kũiyana ndũmĩre kiugo kwa ngoma. Tondũ mwathani andutĩire wĩra ũcio thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ nĩ kwa ngoma. Niĩ ngĩanjia kuona andũ maratembea me skeleton. Maĩndĩ matheri ũguo. Andũ gũkũ ũguo gũthiĩ ũguo nĩ ta skeleton na nĩ andũ maratembea na gũkĩaragio nĩ mararia na manegene maingĩ mũno. Na mũndũ akorwo ũrĩa ũngĩ akamũgũtha. Ũrĩa ũngĩ akorwo ũrĩa yani gũtirĩ na thayũ. Wagoma nĩ kũru jameni. Ũrĩa ũngĩ akorwo ũrĩa ũngĩ akamũgũtha. Ũrĩa ũngĩ akorwo ũrĩa ũngĩ akamũgũtha. Rĩu na kwĩna inegene mũno. Maitho makwa marorete ũguo ĩ. Ngĩanjia kũigua matuma, ngĩanjia kũigua thĩinĩ wa matu na hau andũ ndarona. Kũndũ ndarona na mwena ũcio nĩ ta nĩ ta kwĩna ta kwĩna mũndũ ũragwa. Thauti tondũ nĩndĩraigua nĩ ya mũndũ biũ. Nĩ ta mũndũ ũragwa na akinya thĩ rĩ akagũthwo na kĩndũ mũno. Akagũthwo na kĩndũ kĩritũ mũno. Agakira. Ngĩigua ningĩ after sekunde ingĩ ta 5 nĩ ta kwĩna mũndũ ũragwa. After agwa rĩ na akĩgwa nĩ taranegena mũno inegene. Ĩ thauti nyingĩ mũno ĩ mbu na kĩ agwa thĩ rĩ akagũthwo na kĩndũ agakira. No ndĩ hau ũguo mwathani akĩhe ũhoti atĩ after the sekunde 5 rĩ ĩ sekunde 5 ĩ sekunde ciragwatana kĩthweri no ũguo sekunde 5 ĩ after sekunde 5 sekunde 5 nĩ kũra atĩ kwĩna mũndũ ũgũaga kwa ngoma after sekunde 5 tondũ nderirwo atĩ na kũu thĩinĩ atĩ kũu nĩ kwa ngoma kũragwa mũndũ after sekunde 5. After 5 seconds kuna mtu anaangukaga kwa setani. Kindu neiguirwo kindu maita ta 5 ati kwina mundu uragwa ati ta kwina mundu uragwa akaguthwo na kindu. Koguo roho mutheru akinjira ati after sekunde 5 kwa ngoma ni kuingagira mundu. Immediately mundu ugitwo barothi ri ndarora kuu uguo ri ni ndacokire ngiruta maitho makwa mwena ucio ngianjia kuona mukaro uria nguonete haha mbere ambe uthiururukiirio ni nduma. Na ni kama kutoka hapa mpaka kama kilomita kama 1. Hebu sikiza. Niende rau barosi ri nindahotire mwathani akĩhotithia ningĩ kũrora ndume ĩrĩa wega. Maitho makwa makĩrora. Maitho makwa marorire makĩrora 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 ndume ĩyo. Tondũ ngĩohoti wa kũrora nduma wega. Maitho makwa marorire na mationire mũico. Na hau nĩho ndaririkanĩire kiugo kĩrĩa maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ. Jesu augire wewe ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Hakuna afikaye kwa baba yake mbinguni pasipo kupitia kwake. Niĩ barosi tondũ nĩndagire mũico ndarora ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩra akinye kwa baba. Na gũtirĩ ũngĩĩkĩria nĩ tondũ wa wega wake. Isipokuwa Jesu mwenyewe aingĩre thĩinĩ waku. Jesu mwenyewe aingĩre thĩinĩ waku. Koguo niĩ rĩ nĩrĩo hau ũguo rĩ mũndũ ũgĩtwo barothi rĩ nĩ ndarutire maitho kũu na ngĩrora kũrĩa thingo iria ndĩrona thaka mũno. Rĩu nĩrĩa hau ngĩrora thingo icio thaka biũ mũndũ ũgwĩtwo barothi kwĩna kĩndũ ngũkinya ngwĩre kĩamakirie nginyagia ũmũthĩ nĩguo menye nĩ kũ mwathani andwarĩte. Ndaiguire thauti Ya andũ maroka kũrĩa thingo iria iria na cabi gũka kũhingũra. Example, ngĩigua thauti ya cabi ũguo, thauti cia mũndũ ũkĩte na cabi, na immediately rĩrĩa mũndũ ũcio ndeguire andũ acio nĩ makinya kũ, tondũ maitho makwa marorete mĩrango ĩrĩa ĩrĩ, nĩrĩo ndaiguire nginyagia andũ acio nĩ moka na nĩ manjia kũhingũra, na makĩhingũra nĩ ndĩraigua thauti ya cabi. Immediately mahingũra, mũndũ ũgwĩtwo Barothi rĩ, nĩrĩo ndonire, na hau nĩho ndamenyeire nĩ kũndĩ, na hau nĩ ndamũthikĩrĩria ũthikĩrĩria wega, tondũ hau nĩho ndamenyire nĩ kũndĩ, tondũ Mwathani endire menye nĩ kũ andwarire. Aya, nĩrĩo hau nĩho ndonire andũ erĩ athaka mũno manjia kũhingũra mĩrango, mwena ũyũ gũtwara mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, na makĩhingũra mĩrango, mũndũ ũgwĩtwo Barothi, hau nĩ nyendaga kweretha wega, ndonire guoko gwake gũkũ gũtihiana ta gwakwa, no nĩ gũgũcoka gũtuĩke ta gwakwa baadaye, kũiyana ta mathagu kuma haha nginyagia haha ũguo, kũgoka ũguo na mwena ũyũ ũguo, na haha ũguo gatagatĩ-inĩ gake rĩ, ĩ ũguo nĩ mathagu merĩ marũgamĩte ũguo, na magũrũ namo rĩ no mathagu marũgamĩte ũguo. Na hau nĩho Mwathani andeithirie kũgĩa atĩ kũgĩa kũrora, kũgĩa kũrora wega atĩ magũrũ marorete ũũ na mathagu marorete ũguo na thutha, na moko nĩ mathagu. Koguo maraika ũyũ mũraika agĩcukuma mwena ũyũ, na ũrĩa ũngĩ agĩcukuma mwena ũyũ, mĩrango ĩrĩ nĩguo ĩingũke ũguo, kila mũndũ aracukuma ũguo na ũguo. Ndĩrona moko, ndĩrona moko, I mean ndĩrona magũrũ, arabu magũrũ ndĩrona tarĩ mapawa makĩwoki ũguo. Na immediately rĩ makinya mũico na mũico rĩ, magĩcokani magĩcokana magĩtuĩka andũ, magĩtuĩka andũ, tondũ mekĩrĩte kanjũ cia white othe rĩ, na ũrĩa warĩ mwena wa ũrĩo rĩ akĩnjĩta, akĩnjĩra kuja. Nikamwambia siwezi kuja, maana mahali hapa niko na mahali muko hapa mbele kuna simo kubwa. Na hau nĩo njugaga ndacokirie na kiruga itũ ya Kĩembu na ciugo nini biũ atĩ ndingĩbota gũka, tondũ vau mũrĩ na niĩ barĩa ndĩ gatagatĩ kwĩna irima nene, ndingĩbota gũka. After kũmũcokeria ũguo ĩ, mũraika ũcio wa mwena wa ũrĩo rĩ agĩikara ta arahe mũndũ bara, na ũrĩa ũngĩ ta arahe ũrĩa ũngĩ bara, magĩikara kando mũico na mũico. Hau nĩho ndamenyeire wega, na hau nĩho menyagĩra wega niĩ ndatwarĩtwo matu-inĩ, nĩ tondũ wa nginyagia na gũkĩra, tondũ ndokĩra ndiokĩrire ndĩ mũndũ wa kawaida. Barothi, aya maya na bara rĩ, ngĩrora kũrĩa rĩu na niĩ ngĩhota kũrora kũrĩa thĩinĩ, kũrĩa thĩinĩ ndarora thĩinĩ rĩu kũrĩa thĩinĩ matu-inĩ ndirona kĩndũ, no immediately nanjirie kũrora, nanjirie kuona ũtheri ũkĩũka ũkĩongererekaga, ngĩona ũtheri wacomoka ũkĩambĩrĩria gũka wĩingĩhĩte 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 wĩingĩhĩte, ũtheri ũtheri ũcio immediately ũgĩũka ũkĩiyũra harĩa ũndũ ũtangĩhota kuona mwenyewe pa, arabu ũtheri ũcio ũgĩcoka ũgĩcokanĩrĩra na ũgĩtuĩka Jesu ekĩte moko ũũ, na guoko gwake ya nginyagia kũrĩa thĩ nĩ kanjũ ya white, koguo nĩ kuma nginyagia harĩa ũrona ũndũ mwega tu, ekĩte moko ũũ. Nĩ e mwena ũyũ rĩ, tondũ nani nĩ ng'ambo ĩrĩa ngĩmwĩta ngiuga atĩrĩrĩ, wewe ndiyo Yesu, wewe ndiye Kristo, wewe ndiye Bwana. Waigua atĩ wewe ndiyo Yesu, wewe ndiyo Kristo, wewe ndiye Bwana. Immediately mũkara ũrĩa nguonaga gũkĩgĩa njĩra, ona ndiamenyire kana nĩ kwĩthika wethikire kana nĩ kĩ, tondũ ndekorire immediately after kũgweta ũguo ĩ ngĩona njĩra, na niĩ ngĩkĩra ngĩkurucienya, ona ti kwamba kwĩciria kana kĩ, nĩ gũkurucia thiĩte kũrĩa Jesu arĩ. Ndamũkuĩrĩria kabura nĩ mũkuĩrĩirie, nilipatwa na presence ya Yesu. Na wakati mingi especially kama kwetu kanisani tunafanyaga jambo kama hilo, rĩrĩa nakorwo rĩu ndĩrarĩ mahoya maybe na rĩu revival ya rĩu revival nĩ rĩrĩa rĩothe ndaririkana nauga atĩ na ninataka leo nitamuke ile presence niliyoipata mbinguni isuke katikati yetu. Kuna kazi roho Bwana hufanya atĩ tondũ rĩrĩa nacemania na Jesu kabla nĩ mũkinyĩte eta harĩa na niĩ ndĩ kĩndũ kĩndũ atua ta 10 ũguo, nilipatwa na presence ambayo ilifanya nisikie amani ambaye Niĩ ndingĩhota kweretha mũndũ. Kĩthayũ thayũ ũngĩ ũkĩrĩte thayũ. Ndiũĩ kana barothi nĩũĩ rĩrĩa wanakena mũno ũgakena ũgakena nĩ ũka. Nũrĩ wekwa kĩũndũ atĩ ta rĩu example ũrarĩ na thĩna wa 10,000 alafu na nduma ona thumuni alafu nĩ watũmĩrwo nĩ mũndũ mbeca icio na ndanakwĩra nĩ cia kũrĩa nĩ cia gũcokia we tu egua gũkũhe ũrĩa waneciria kũreka kũrĩra rĩu hiyo ni tofauti ni zaidi ya hiyo maana nyawahi kutwa hivyo siku moja ni zaidi ya hiyo barothi ni tondu ndaiguire thayo wakirire gwiciria gwakwa ndaiguire thayo wakirire muturire wakwa wa gutamani undu ungi presence peke yake riu ngimukuiriria ndamukuiriria ri uria ndamuona uria ngugwetete aria mbere ngicokera wewe ni Kristo wewe ni Bwana wewe ni Bwana wewe ni Kristo wewe ni Yesu immediately akiwa anafanya mikono yake hivi ndio nikaona hapa damu na mimi kwa ile sasa ngai ndiye ni aga zijageuka nikawa kijana kandoko ndiye ni asa ijanga tuka kama mwana kanini no rundi ya noguo hana to ningucoka njenjie ngĩingĩra matu-inĩ ngiona thakame nĩ yana terenda gũitĩka moko-inĩ make niĩ ngĩthiĩ ngĩhutia na kĩara gĩkĩ ngĩhutia after kũhutia rĩ ngĩona kathakame guoko-inĩ gwakwa immediately kwa maana ndaranjarĩria ona ndaranjĩra karibu ekĩte moko make ũguo rĩu nona aianire rĩrĩ taranjererekera njĩra nyingĩre thĩinĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo barothi niĩ ngĩigũrũ akiiga moko ũguo tũkarũrũkana nake ngĩingĩra thĩinĩ immediately ndaingĩra thĩinĩ rĩ ndeonire ndagarũrũka na tukaga kijana ka mĩaka 7 kijana ka mĩaka 7 alafu ka kijana gaka kena kierere mũno nina kijana ĩtũkĩtie mĩaka 7 rĩrĩa arĩ ĩnjio ndonaga ũrĩa anjũragia twathiĩ supermarket ũguo kũnjũria daddy ebu pesa nunua hii ũguo okay thikĩrĩria rĩrĩa ndacenjirie ngĩtuĩka kamwana ka mĩaka 7 rĩ kĩndũ kĩa mbere ndonire mũndũ ũgwĩtwo barothi ndonire rumu ĩrĩa ndaingĩrire tondũ nĩ kĩrumu kĩnene mũno kĩhoro kĩnene mũno kĩarĩ na kĩndũ gĩtagwo tũmandirica tũnini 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 ndĩrona rĩu atwara kana kanini kangĩenda kũmenya nĩkĩ karona na kũu ũguo rĩ niĩ ndathire ndeng'ereire kamũrango kamwe katirica kamwe nake Jesu akĩanjia kũbuata rĩu nĩ ta mũndũ na mũrata wa mũndũ niĩ ngĩhingũra katirica kamwe barothi kũhingũra ũguo ndakorire moko ma andũ kuma haha ma ũguo kuma haha maingĩ mũno saidi ya Nairobi na Ngai yake Jesu akĩhotithia njũrie ciugo igĩrĩ peke yake ngĩmũria atĩrĩrĩ na hii ni ya nani gatwara kijana kangĩũria na hii ici nĩ ciaũ na hii ni ya nani Jesu akĩnjokeria na lugha ya Kithweri hii ni ya watu wa Mungu nikakimbia tena nikakuta kengine kutoka hapa kuthie na gũkũ ũguo magũrũ na ũkĩrora magũrũ macio rĩ nĩ maronekana nĩ magũrũ tũkuga me muoyo ndũmĩre kiugo kĩu magũrũ me muoyo ningĩ nao nĩ maingĩ o ta Nairobi ng'ima ngĩũria Jesu atĩrĩrĩ na hii ni ya nani Jesu akĩnjĩra hii ni ya watu wa Mungu baada ya hiyo hata sivungi kamlango ngwĩrio ni kijana mwenye kelele sana ndirahinga milango mimi nineacha alafu ninekibia nikafungua kengine kutoka hapa kibodi hiki bila vitu ya ndani giki kiothe ngĩũria Jesu atĩrĩrĩ na nĩ nyingĩ mũno ikomete niĩ ndatwarĩtwo okay tũkĩthiĩ na mbere rĩ niĩ ndatwarĩtwo storeroom ya matu-inĩ ĩrĩa ĩigĩtwo spare part cia andũ gũkũ thĩ aya niĩ ngĩhingũra ngĩũria Jesu atĩrĩrĩ na hii ni ya nani Jesu akaniambia hii ni ya watu wa ulimwengu nakorie nginyagia ciongo ngĩũria Jesu o ũguo hii ni ya nani Jesu akĩnjĩra hii ni ya watu wa ulimwengu ngĩkora nginya indo cia nda ndĩrahingũra ũrĩa nyingũrire na ihenya mũno Na ici nĩ ciao. Jesu akĩnjĩra, okay, kabla tukinyĩte Jesu kũnjĩra nĩ cia andũ a thĩ rĩ. Ndarora mara macio rĩrĩa ndaingũrirwo ngĩkora indo cia nda ciothe rĩ. Ndorire kuwa inapumua kwa Kiswahili, kwa Gikuyu nĩ kuga kũhihia. Nĩ irahihia. Ngirora ciĩna mĩhũmũ. Ciĩna mĩhũmũ. Ngirora ngĩona mara ta marahihia ũguo. Ngĩũria hii ni ya nani? Yesu akaniambia hii ni ya watu wa ulimwengu. Ningĩ thikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Barothi. Ngĩkora ningĩ thakame nyingĩ mũno. Niĩ nĩngũkwĩra atĩa rĩu. Ndĩrahingũra andũ anini ta buti ĩmwe ũguo, no kũrora thĩinĩ ndĩrona ũnene ndangĩhota gũgũtarĩria. Ngĩona ningĩ thakame ĩno itũ, ona gwitũ kwĩna mũirĩtu ũranjĩrire ndarĩ na njĩrĩgĩte hĩndĩ ĩngĩ kũruta testimony ya matu-inĩ atĩ thakame agĩire thakame nginyagia aiguaga ĩkĩnunga. Ĩĩ thakame aiguirie ĩkĩnunga thĩinĩ wake tondũ nginyagia hĩndĩ ĩyo kuma mũthĩ ndarĩ ongererwo thakame rĩngĩ tondũ thakame nĩ kũthira athiaga akathiĩ akongererwo. Ngĩũria ĩno nĩ yaũ na nĩ ĩratoga. Jesu akĩnjĩra ĩno nĩ ya andũ a gũkũ thĩ, ni ya watu wa Mungu gũkũ thĩ, ni ya watu wa ulimwengu, sorry, gũkũ thĩ. Aya, Barosi nikaenda nikafungua, na hiyo pesa niliipata juzi. Kwa maana nilikuwa hizo pesa niliona sikusiona mahali pengine popote. Ngĩthiĩ ngĩhingũra kamũrango kangĩ, ngĩkora mbia cia aina yothe. Na icio nakũhera ũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ĩĩ. Ngĩkora mbia cia aina yothe, ndora mbia cia nakũ, na nĩ ndiona tũngĩtua gũtũmĩra thĩinĩ wa thĩ rĩ, tũngĩthiĩ mĩaka mirioni miaka mirioni ngapi. Nĩ tondũ ndĩrahingũra kanyamũ kanino ndarora nĩ saidi ya ndiũra nĩngĩkwĩra atĩa. Hĩndĩ ĩyo Jesu ndoria na hii ni ya nani? Yesu aliniambia hii ni ya watu wa Mungu. Mbia nĩ cia andũ a Ngai Barothi. Mbia nĩ citũ. No thikĩrĩria, nĩ hau nĩ ndonire mbia ithatũ. Na ũmũthĩ ũyũ tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Barothi, mbia icio nĩ ndĩracionire tondũ ndiraciona. Ona nĩ njũĩ mwĩka utafiti mũno. Ũnjĩkĩre ndĩ ĩngĩ tũgĩũka gũcokera testimony ĩno, ngakorwo nacio. Tũgakorwo nacio ciothe na andũ macione. Ngĩona mbia ithatũ, mbia ĩmwe rĩ, ndiciũĩ ciothe. Nonire mbia mwena wa na thutha yandĩkĩtwo gĩciko. Gĩciko gĩkĩ tũrĩaga irio nacio. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngoka nakĩo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũnjethera mbia icio Barothi. We nĩ njũĩ nĩ ngaingagĩra mĩtandao-inĩ biũ. Aya, ngĩona mbia ĩngĩ nayo mwena wa na thutha yandĩkĩtwo niĩ nĩrĩtaga ithangũ, ndiũĩ kana nĩ kĩmbu kana nĩ ithangũ itawi. Tawi nĩ itawi la green kama hili liko hapa nyuma yetu. Alafu la loud hivi ambaye linakaa saibu ingine hivyo. Alafu ngĩcoka ngĩona mbia ingĩ mũndũ ũgwĩtwo Barothi mwena wa na thutha ciandĩkĩtwo cui. Mbeca icio nĩ ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ. Ĩĩ cui tondũ nĩ cia South Africa. Ngarĩ. Nĩ ngũgũtũmĩra. Ĩĩ kabica kau ngarĩ. Jesu akĩnjĩra na ndiamenyire, ndiaheirwo ũhoti wa kũmenya mbeca icio ndonirio nĩkĩ. No maybe kwĩna hĩndĩ mwathani arĩ nyonia nĩkĩ andũmĩire, anyonirie mbia ithatũ. Jesu akĩnjĩra icio hii ni ya watu wa Mungu. Barosi ngĩthiĩ ngĩhingũra ka kanana, rĩu ngĩkora ngari. Ndarorire ngari cia mĩthemba yothe. By the way, gũtirĩ mũndũ wothe ũragweta rĩtwa rĩa Jesu ũtabatiĩ gũkorwo na ngari. Ndakorire ngari cia aina yothe. Na hau Barothi nĩ njaragia. Hĩndĩ ĩyo natwarĩtwo matu-inĩ, korwo nĩ nderirwo nĩ mũndũ kwĩna ngari atĩ no ngĩe ngari mũtũrĩre wakwa rĩ, nĩgĩkwĩra nĩ maeni. Nĩ tondũ niĩ kwaria ma Barothi, thĩna ũrĩa ndarĩ naguo, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga njĩtĩkie atĩrĩrĩ, kwĩna ngari matu-inĩ na kwĩna mbia matu-inĩ. Ithuĩ tũregaga gwĩtia. Nithuĩ tũregaga gwĩtia. Tũthiaga kũhoya tũkanegena tũkahoya indo ingĩ mũkaga gwĩtia ngari. Mũkaga gwĩtia. Icio ciothe cihũire o kũrĩa. Na nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Na nĩ cia andũ a Ngai. Na nĩ cia andũ a Ngai. Niĩ ndĩo natwaragwo matu-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Barothi rĩ, Korwo kwina mundu ngierire ungianjirire no nginye handu ati no ngie ngari. Nwegua nathiaga ndari iratu. Nguo ikathira nginya ngekira iraka igathira. Ngacenjia cati kara igatuika colorless. Na no ndembuku. No matu-inĩ kwĩ ngari. Reke njĩre mũndũ ũrĩa harĩa mũciĩ katika testimony ĩno atĩ matu-inĩ kwĩna indo citũ Ngai witũ atũigĩire. Nĩ tondũ akorwo nĩ niĩ thaa ici nĩ ngiuga nĩ ndwarĩte Prado rĩ, ĩno nĩ Harrier ya Acu ĩno inĩ ĩno rĩ, matu-inĩ kwĩna ngari barusi na matu-inĩ kwĩna mbeca. Mie nikaona nyingi sana magari aina yote. Lakini Kristo akaniambia, nikauliza hii ni ya nani? Yesu akanijibu hii ni ya watu wa Mungu. Bia nĩ citũ na ngari nĩ citũ. Nũretia? Na ithuĩ twĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngĩthiĩ ngĩkora kaptirisa ga kenda. Au nĩo nyonaga barosi ndaikarire ta ndagĩka 30. Tondũ rĩrĩa naikirie maitho makwa thĩinĩ, ndarorire thĩinĩ ngĩona atĩ kwĩna andũ magĩka ũrĩa wothe mangĩenda gwĩka. Ngĩhingũra thĩinĩ ũguo gua kũrora thĩinĩ ũguo nakorire arogi makĩũroga, arogi makĩroga, arĩa mathiaga kwago makĩthiĩ kwago, ule mwingine anaua mwingine hapa, userati nini. Ngirakara mũno. Na hau nĩho Jesu anjĩrĩirie kũnjarĩria. Ngirura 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 ndakarĩte mũno tondũ mwena ũyũ ũrĩa nĩ aroraga njohi iranyuo na mwena ũyũ ũmara ũrekwa gũkũ. Ngira Jesu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hiyo ndio sababu nilikuleta ili ujionee. Kwa sababu baada ya kuona haya yote utarudi ulimwenguni ukaambie watu wote yale unajionea. Mimi hata akisema hivyo simjibu. Ni kuangalia na angalia tu. Huyu anaua mwenzake, huyu anafanya mwingine. Niliona hapo kama nilikaa 30 minutes. Yesu akaniambia tena mara ya pili. Ndio, kwanza akarudia ndio, ndio nilikuleta ili kwanza alisema hivi, ndio. Ndio nilikuleta ili ujionee, kwa sababu utaenda ulimwenguni ukaambie watu wote yale ambayo unajionea. Akiaria mau mothe ndireigua. Niĩ no kurakara ndakarire, ngoro yakwa ine, roho yangu inesafuka. Ndio baadaye nikiwa tu pale Yesu akanirudia mara ya tatu. Ndio sababu nilikulete ujionee na ili urudi ulimwenguni ukaambie watu wote. Ndio sasa nikatoa macho yangu pande hiyo barosi, nikamwangalia Yesu na nikamwambia sirudi. Nilipomwambia sirudi, ndio Yesu akaniambia itabidi uende ukaambie watu wote yale unajionea. Nikamwambia siendi. Sasa barosi sikiza hapa. Tukirudi ndio sasa tena Yesu akataka kunijuliza tuko wapi. Kuangalia chini najiona na namuona Yesu. Kuangalia pande hii ninajiona na ninamuona Yesu. Na nikiangalia ninaona ni kama ni reality. Nĩ tongĩhutia mũndũ ũcio ũrona hau. Na mwena nĩ tongĩhutia. Alafu kũrĩa tũrathiĩ na Jesu gũkirĩte ki. Lakini Jesu ekĩrĩte nguo kuma haha na nginyagia kanjũ ya white ndaihu biũ. Kisha baadaye ananiambia ndio nilikulete uende ulimwenguni ukaambie watu wote yale unajionea, kwa sababu utarudi tena. Naambia Yesu turudi. Yesu ananiambia itabidi urudi uende ukaambia watu wote yale yote unajionea. Ngera Jesu ndirathiĩ kũndũ. Tukithie tukibicanaga, siendi utaenda, siendi utaenda. Ona ũngĩthiĩ matu-inĩ ũtangĩkĩenda gũcoka. Nĩ ũrĩa rĩu mũndũ acokagio automatic. Tondũ matu-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩtwaraga, nĩ Ngai ũtwaraga mũndũ. Ona gũkua gũtirĩ mũndũ ũngĩũraga atĩ ũkome ũmũthĩ wĩre uge atĩ niĩ nakoma rũciũ njũkĩre nguĩte, nĩ Ngai wendaga mũndũ akue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi tukarudi na Yesu. Sasa sikiza barosi. Tulipokuwa tunarudi tulienda tukavika kwa milango ingine, si ile tuliingilia, milango ingine. Tulipozuka kwa ile milango ingine hapo barosi ndio mimi tukiendelea tu nikiendelea kubishana na Yesu nikamwambia sirudi sirudi. Ndio nikavika mahali yeye mwenyewe akabaki juu na mimi nikaenda kidogo, ni kama hapa na stairs hapa juu mahali ambapo tunakuja na Yesu, na hapa kwa mlango kuna stairs ya mbele ya chini, kwa hivyo ili mlango ifunguke. Kwa hivyo mimi nikaenda kama ninaenda kwa hiyo mlango chini. Nilipofika kwa ile mlango baros, ndio nikasunguka sasa nikamwangalia Yesu hivi. Sasa hapo ndio nilijulia Yesu kara yake mwenyewe na vile yeye anakaa. Kara ya Yesu na kara ya Mungu wetu. Hebu sikiza. Ndio nikamwangalia kwa macho, ndio nikamwangalia, akaniambia utaenda ukaambia watu wote yale unajionea hapa, na ukimaliza utarudi tena. Nikamwambia siendi, niko hapa na wewe. Akaniambia itabidi uende. Sasa wakati tukiongea hivyo tena, Yesu akanipatia uwezo mwingine wa kuunderstand yeye. Wakati ambapo alipofanya mikono yake hivi, niendelea kukataa siendi, na ananiambia nitaenda. Kuangalia nguo yake hapa, nikaona hii kajo yake ambaye anavaa si kajo kawaida. Kwa maana ni kajo inaonekana inatokana kwa nguo alafu inarudi. Pande hii hivyo hivyo. Alafu kuangalia uso wake, uso wake sio uso unaweza kusema ya kwamba ni uso kama wa pasta. Ni uso ambaye ukiangalia hivyo ni utukufu peke yake. Yaani unasigiwa na utukufu, kwa hivyo ni kama kitu kinaweza kuondoka pia kirudi. Kiondoke pia kirudi. Kwa hivyo nikiwa pale ndio nikaona baka hii nywele yake ambayo inalala hivi baka na nyuma hivi ni kama inatokana alafu inarudi. Lakini sura ya Yesu yenyewe, kwa maana kuna profesa moja aliniuliza baada ya hii testimony yako barusi ya kwanza, sura ya Yesu yenyewe hakuna mtu anaweza kusema sura yake. Kwa maana ile tu sura, kile kitu ambacho naweza kusema kwa Yesu ni kusema tu ni utukufu wa Mungu. Kwa maana sura yake ilikuwa inakaa inatokana, ni kama inaweza kutokana. Lakini ukimwangalia tu hivi ni Kristo. Aya, na nilimtambua kwa njia ambaye mpaka saa hii nikivika hapa ni niwekewe hivi najua ni huyu. Wow. Kwa hivyo ndio akaweka mikono hivi. Akaniambia, akaniaga, akaniambia amani iwe pamoja na wewe. Wakati akiniambia mimi nasema siendi. Immediately Baros ndiye akanigusa hapa juu. Na alipogusa hapa juu kwa hapa juu katikati ndio nikateremuka immediately. Nikajikuta niko kwa mwili wangu. Unanielewa? Baada ya kuwa hivyo ndio sasa mimi nikaenda kuamuka. Kwenda kuamuka ninelala hivi na vile nilala tu jana hivi ndivyo ninelala. Hapo ndipo nilielewa ya kwamba sikuwa duniani. Kama ningekuwa na bibi miaka ile nadhani ningevuvukia kwa mosari. Na hangeruhusu hangeruhusu akue wakati huo ndio aweze kukupeleka huko mbinguni. Ndagetekerio korona mundu hindi iyo tondu mission iyo ndingiagikikire. Nima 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 ngiagukiritie uria. Ehe. Nima nima. So mathaa 16. Riu na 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 naingira kira-ini barusi niguo ndikia uguo ĩ ndaingira mwĩrĩ-inĩ. Ngĩthiĩ gũkĩra ũrĩa mũndũ okagĩra tondũ kĩndũ kĩa mbere ndacoka mwĩrĩ-inĩ narora maitho makwa rĩ nĩ mũthenya ndĩrona atirĩrĩ nguonaga ũndũ nguonaga nginya ũrĩa nguonaga matu-inĩ ngaituma na Jesu no rĩu rĩ kĩrĩa kĩanjũkĩrĩire rĩ ndĩ mũhũtu ngĩigua ndĩ mũhũtu biũ tondũ ndaingĩra mwĩrĩ-inĩ na mwĩrĩ wakwa na spirit yakwa itirĩ iraingĩrana. Immediately mũndũ ũgwĩtwo Barosi rĩ ndekire atĩrĩrĩ gwĩciria gũkĩ gũkĩra rĩu arĩa menyaga wega ndiarĩ muoyo rĩ haha mũtwe wakwa nginyagia haha ndĩguire nĩwonaga ũrĩa ũngĩigua ndoro kana ũrĩa ũngĩhinya ndoro okay, kana mũtu wa ũrĩa twakanda wa ngano ndeguire ũguo ndeguire ta kĩndũ aho ũguo rĩ ta kwagucũka ũrĩa mũtu wa ngano ũgucũkaga ngĩĩtigĩra mũno ngĩcoka hau rĩngĩ ngĩra atĩrĩrĩ nĩrĩo Ngai Ngai kũrathiĩ atĩa rĩu rĩ ngĩcokanĩria rĩngĩ immediately rĩu ngiuma rĩmwe hua ngĩrũga nĩguo tondũ ndarigwo nĩkĩ kĩra happen ngĩthiĩ straight kũhingũra stove ndokĩra rĩu ndarigana na macio ndathiĩ kũhingũra stove na kinya ndathiĩ na hingũra stove rĩ ngĩruta tũnyamũ kũhingũra kũruta tũnyamũ twa kĩrĩa rĩ nĩ sawa ngĩruta tũnyamũ na ngĩambatĩria ndambi kũthiĩ kuoya kĩbiriti nĩguo njakie gwĩka ũguo moko magatuĩka mĩtĩ ngarekania ngamaka mũno ngĩthiĩ ningĩ ndĩrĩa hau ngiuga ndi understand ngĩthiĩ ningĩ kũhingũra mũrango kũnyita gacũĩ ka mũrango nĩguo hingũre mũndũ ũgwĩtwo Barosi rĩ ningĩ moko magĩtuĩka mĩtĩ ndauti ũguo gacũhĩ no moko matuĩka mĩtĩ ngĩmaka rĩu nĩ oneĩrire atĩrĩrĩ reke njoke haha sofa set-inĩ ndĩigĩrĩre tondũ ndarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Barosi rĩu nĩguo kiugo kĩrĩa kwendaga kũnjũria nĩguo ũnjũrie immediately ndaigĩrĩire gĩtĩ-inĩ ũguo Ndaigĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũguo ngĩrora thaa-inĩ au nĩo namenyeire thaa nĩ thaa cigana na thaa ĩyo ndĩaumire mũtwe-inĩ wakwa ndambatire na thaa ĩyo nginya matu-inĩ rĩngĩ ndarora thaa ya rũgito arĩ ũguo ĩ ngĩona thaa ĩrauga nĩ thaa 8 na ndagĩka 2 immediately ngĩhinga maitho na ndahinga maitho barosi ngĩanjia gũcokera testimony ĩyo rĩngĩ werũ ũrĩa ndathiĩ matu-inĩ na ũrĩa nacoka rita rĩa kerĩ rĩu ndokĩrire thaa 11 gwĩcokera ndakoma ũguo ta mũndũ wakoma rĩ nĩ ta mũndũ wanjia kũrota ndathire matu-inĩ nambirie kuona ũrĩa nyumire mwĩrĩ-inĩ nathiĩ matu-inĩ ũrĩa nakorwo na Jesu ũrĩa anjĩra coka mwĩrĩ-inĩ immediately ũrĩa njokirie mwĩrĩ-inĩ rĩ ndokĩrĩire hau rĩu ndokĩrĩra hau mũndũ ũgĩtwo barothi thikĩrĩria rita rĩa mbere njũkĩrire ngĩenda kũrĩa rita rĩa kerĩ nokĩrire ngĩenda kũruta wĩra na ingĩrire immediately chwa kwa buroti ilikuwa nest ya kwetu ya nyumba yangu ngĩanjia kũmera ũrĩa ona ndiahũrire hoti ngĩanjia kũmera ũrĩa nyuma matu-inĩ ũrĩa nona Jesu ũrĩa nona maũndũ ũrĩa niĩ tuma na Jesu ũrĩa kũnjĩraga thiĩ ngere andũ ngacundie andũ ũhoro wa spare part rĩu mũtumia ũmwe warĩ wa deliverance mũndũ ũgwĩtwo barothi rĩ kwarĩ na mũtumia wa deliverance arĩ mũikamba na ũngĩ warĩ wa Happy Church ona ũcio arĩ mũgĩkũyũ na ũngĩ warĩ mũikamba ũtarĩ mũhonoku rĩ rĩrĩa nanjiririe kwaria ũyũ wa deliverance anjire kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndamũĩ tondũ nĩ mũtu no menya twathianagia ũcirika-inĩ anjire kuga atĩrĩ ebu angalia uso wake hapa mbere yake inawaka moto inawaka waku na ina sign nĩ akĩaria icio ciothe rĩ niĩ ndiranyita niĩ nĩrenderea kuga kuotoa kũruta testimony ũrĩa kuma ũcio akĩanjia kwaria na ruga ũyũ ũngĩ akĩanjia kuoya na hinya mũno ũyũ warĩ ũyũ ũtarĩ mũhonoku rĩ akiuga nĩ arenda kũhonoka ona ndietereire ahonoke tondũ onire aya nĩ manjia kuoya ũyũ nĩ anjia kũhoya ũyũ nake na noguo kũthiaga gwitũ by the way kanitha-inĩ ngĩruta testimony niĩ ndarĩkia kũruta testimony rĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ thiĩi mbere ya Ngai mwanjĩrĩrie kũhoya niĩ njiguaga ona kwĩra andũ atĩrĩrĩ na ilikuwa hivyo nilipokuwa mbinguni na njiga kuigua andu na mwena ũmwe ũyũ nĩ anjia kũhoya o ũrĩa ndaiguire nauma matu-inĩ ndamera ũguo nĩguo kũbapenaga ĩndĩ yothe naruta testimony ona thaa ici maybe testimony ĩno mũndũ ũgwĩtwo barothi mũndũ ũrĩa thaa ici ũrĩ hau after kũrĩkia aingĩ manjagia kũigua kũhoya rĩu rĩ ngiuma mbiu nikawacha nikaenda mbiu ngĩthiĩ kanitha-inĩ nakinya kanitha-inĩ rĩ ndathire gĩkora mũirĩtu witũ secretary witũ ngĩanjia kũmwĩra nake akiona mũrĩithi arayana testimony ta mũndũ mũgũrũki akĩnjia eterera pastor no goka kũmwĩra testimony pastor ndokire mũthenya ũcio okire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu kuma hau barothi ngĩkorwo Ngai nĩ andwara matu-inĩ na nĩ anjokia after 16 hours heavenly journey. Wow. Amen. Na hau niho ndĩrona nĩ ũracokire ũrandĩka ibuku thutha wa kuona andũ aingĩ nĩ marenda rũgano rũu rwandĩkwo nĩgetha marũthomage testimony ĩno mwathani aracokire arateithia nĩyo ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ aramĩona na ĩrauma ibuku ambaye inaitwa 16 hours spiritual journeys heavenly 16 hours nĩ testimony ĩthiĩte o kũnene. Okay. Ndaigua ũhoro. Amen. Na o hau noho ningĩ ũgĩcokete ũkagĩa na Safina TV. Baada ya 2018 barothi na testimony nĩ yonwo Kĩgoco FM rĩrĩa wonanirie katika Facebook-inĩ yaku Ngai nĩ ateithirie mũno kumanagia na hau njarie ũma tondũ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo barothi wameberũkirie testimony ĩno Ngai amĩonanirie atĩ nĩ ĩbatiĩ kuonekana maita maingĩ tondũ kuma kũruta testimony ĩno nĩ wacokire we mwenyewe ũkĩnyitithania ngĩthiĩ kwa ĩtagwo kũrĩa kũngĩ tũtikagwete kũrĩa kũngĩ kũingĩ mũno na ngĩruta na kwĩna kuo ũtarĩtie nĩ ũkũndwara na ndũndwarĩte koguo rĩu ningĩ nĩ ũkũndwara na kumanagia na hau mũndũ ũgwĩtwo barothi Ngai aracoka araringa kĩama o through testimony ĩno Ngai aracoka arateithia tũragĩa TV ĩtagwo Safina TV. Yes. Na mũndũ wothe ũngĩenda pia kuona testimony ĩno na amĩone maita maingĩ mũno twĩna app itũ nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nĩke miuge nĩguo Twina hub itũ ya Savina TV Kenya ambayo ũngĩandĩka ũngĩthiĩ YouTube no wandĩke Savina TV Kenya na nũkũmĩona maita marĩa mothe maingĩ ũngĩenda kũmĩona na maubiri maingĩ biũ maraunjĩtie kũrĩa kanitha-inĩ na maucuda maingĩ marĩa ndutĩte na maucuda marĩa pia andũ magĩte baada ya gũtwarwo matu-inĩ mĩaka 20 rĩu ndungata ya Ngai. Nĩ mĩaka 20 20 20 21 rĩrĩa natwarĩtwo matu-inĩ. Na rĩrĩa mwathani anjĩrire nĩ ngatwara thĩ yothe no kuma 2018 mũndũ ũgĩtwo Barothi rĩrĩa wandwarire Kĩgoco FM ĩndĩ ĩyo nĩrĩo testimony ĩno yambĩrĩirie ĩndĩ ĩyo nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩakinyire after 18 years no njĩre mũndũ wĩna kaũndũ wake ũtarĩ wamenyekana niĩ ndetereire Ngai agatũma testimony ĩno ĩmenyekane mĩaka 18 na thaa ici nĩ ndĩramenyekanire na ndĩmĩrutaga ta ndĩramĩrutire ira. Nĩguo nĩguo. Ngĩũka kũruta ũmũthĩ rĩkoragwo ta ndĩraruta ta ndĩranire hwaĩ tondũ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ũrĩa Ngai ekaga. Okay, ũngĩthiĩ Facebook itũ pia testimony ĩrĩ o kuo ũkwandĩka Savina TV Kenya na nĩ ũkũrora ningĩ ibindi citũ ciothe hau na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũkũrathima. Alright. So no macarie kũrĩa Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kũhetũkĩra Safina TV Kenya. O subscribe, o follow, o like na nĩgetha ona ũhote gũ-share link ĩyo nĩgetha andũ aingĩ mahote kwĩrorera na mũno makĩria subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yao Safina TV. Angĩkorwo wĩ Kenya ũkũingĩra harĩa Go TV nĩ ũkuona Safina TV wĩrorere mahunjio wona testimony ĩno na njĩra nene. So thank you so much Pastor kana Apostle Mũrĩithi. No nyende ũheane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũgũra ibuku rĩu ethomere kahora, mũndũ ũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ Safina TV, mũndũ ũngĩenda gũtuĩka partner wa Safina TV kana Safina Glory Church kũrĩa Utawala. Thank you mũno Barothi. No nyende kuga kabla neanĩte namba yakwa ya thimũ mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka partner witũ wa Safina TV na nĩguo testimony ĩno ĩthiĩ kũraihu. Nderire board ya Safina TV na madirector othe ngĩmera nĩ njũĩ Ngai atũhe TV ĩno nĩ tondũ wa testimony ĩno nĩguo ĩkinyĩre andũ aingĩ na ngĩhoya ithaa rĩu rĩa hwaĩ-inĩ ona nĩ director ngĩhoya ithaa rĩu rĩa hwaĩ-inĩ atĩ reke rĩtuĩkage rĩu kuma thaa ici nginyagia rĩrĩa mĩaka yothe na reke njuge ngĩruta testimony mũndũ ũgwĩtwo Barothi partner itũ nĩ marokĩte thĩndĩ no kũragire corona rita rĩa kerĩ na mara withdraw akuĩ othe tondũ na no nginya tũmandacane tondũ matirarĩ kĩndũ no ũhoro wa kũmakania mũndũ ũgwĩtwo Barothi wa thayũ mweri ũcio andũ acio othe maratuĩkire nĩ maremwo tondũ wa corona Ngai aratũmire mũndũ ũmwe aroka aranjĩra pastor apostle ndũmĩtwo nĩ Ngai njũke ndĩhe TV ĩno mweri mũgima rĩu nĩ arutaga testimony kanitha-inĩ nginyagia makamaka ũrĩa mũndũ ũmwe angĩrũgama arĩhe mwenyewe mweri ũmwe anjĩrire nĩ mwathani wao wamũtũma na hĩndĩ ĩyo kwathire tondũ na uji aingĩ nĩ magire mbeca cia kũrĩa na makiuma nĩ nderire mwathani rĩu nĩrenda ũtuĩke partner wakwa guo no njĩre mũndũ wothe ũrandora harĩa no nyende ũtuĩke partner witũ wa Savina TV na nĩguo kĩoneki gĩkĩ gĩkinye kũnene nĩ njũĩ Barothi nĩ onagwo kũnene kũraihu ona thĩ cia nja ĩyo hau na ũngĩenda pia ona ndute niĩ nĩ tiarĩ kũruta testimony tondũ testimony ĩno ndiugaga nĩ yakwa nĩ yaku tondũ rĩrĩa weigua menyaga nĩ ndakinyanĩra koguo no neane namba yakwa ya thimũ nĩguo Ngai akũrathime namba yakwa na ndeke neane kũrĩa tũkoragwo Barothi tũkoragwo kũrĩa Utawala ukiwa town unapanda namba 33 useme uwekewe sutas ukiwa pale unefika na Mungu akubariki. Najua ica ikuhĩ tũkĩona Safina Towers. Ica ikuhĩ Ngai no egũtũhe Safina Towers. Safina Towers. Nĩgetha ĩkoragwo nĩyo ĩna Safina TV na Safina Glory Church. Amen. Amen. Nĩ ndĩte ciugo ciaku ndungata. Nĩ njũĩ cikoragwo irĩ ciama. Wanjĩrire rĩrĩa nokire kũu ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩno testimony apostle ĩno ona rĩrĩa ngamĩkĩra rĩera-inĩ ndiũĩ nĩ andũ aigana makamĩona na nĩma Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ngai nĩekĩte wega. Namba yako ya thimũ nĩ 0721 77 51 49. Icokere rĩngĩ. 0721 77 51 49. Wow. Thank you so much. Mungu akubariki na akutendee mema. Asante. In Jesus name. Amen. Ujagia onokete, nyendete Jesu. Amen. Amen.